Nasoka gikoyo garute police akema dadhi mero ire na ire yotoka warurire akanererwa ega yuri awakirinyaga nasoka gikoyo getomide mugikoyo. Mwiroleri, nini yoyorege, karaja wa mwagi, karibu sana. Na nithegi yomono niko subscribe, ukoment, aliyama komentete. Onako like na goshea, nigeza ikinjiri ya doige. Ugeda kuga kaudo, hau hena comment, hau kiada, ukadeka kaudo kau. Na kanyamu kau kahana bell, no uhihinye nigeza. Usuro gewona tuwe kila video, kato upload video, kaya na notification, ati tuwe na video jeru tuwega. Thegi yomono karibu sana, na ketawala nelie, na tumenye na gikoyo. Tuenda gikoyo gikigiji toge karu, kia maithe maito. Nigeza tuthie. Tukinyete ginyo ine si ama ithe maitu mare ya makoro ani thai ndega moigwate athuria ya mure horo ndake na dona mosokanire ire amwe thayo muno mwiroreri na ndaku karibisha ringi thini wa channel ino itu turoigira niwe tukite kwaria nawe nigetha tona twaru ngaigire ithatu tukerana na tukamenya maundu ma unduire na nigetha tucoke tuthie tukinyete ginyo ine si ama ithe maitu muthe ndire wika ndina murata wakwa wa matuko maingi na no wathiomo wakwa etago joku noni kureka eta burukie eto ndungari ni gwita burukia na ya mwishira go niwe tari na niwe tari namba karibu sana thayo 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 karaja thayo ngatho ni kuona ni wega tukorwa haha thayo twarire kirira kia maithe maitu na tutaburukie bogosi ya oithe sia maithe eh amari to ni jitago joku akamau ni demo boy wa bari ya bu demo ihona ajirwa bari ya moya kuri wa maina manini maria matekiraga ngotho kana rika ria wathani thayo muno thayo he mudu toi uhoro wa marika mau ba wathani no utaburukia hau rika ria wathani ni kuga atia ya rika muthuri tikaranja ni jarie eh tungiuga ni kumitaburukia haha na tondu tio tugugibangite kwarira umuthi ni kwarama kumone mathi nginya haria turugamire rika ria maina murigaro wa manduti eh ni bugu jarie muno thayo muno ni thayo eh mudu muthuri ti joku tondu wi murata wakwa na ni twaragia maundu maingiri eh muthi ni ngwenda twire mwiroreri kana tugie na kaundu gakwaria tuyu tuyuria tiriri mugikuyu nu na twitaka agikuyu atia kana ni zita coincidence twe korire ruriri ni rwa gikuyu niguo ni ngwenda utaburukia hanini hau nigetha mwiroreri ahote kumenya ni atia turathie ugikuyu eh ithuwe twitarurirwa agikuyu mundu eitaga mugikuyu na nikunyitithanio nithi iria twituragira nikio tugaga ati ni wathiki wathiki ni kuga ati wi wathiki uguo we wi mugikuyu na ukahandwo thino ni indo igire ukahandwo ni uithe na umaitu umaitu agakuhanda na ndira na kethoguo agakuhanda na magongona undu uria wa bata muno muno thiini wa rurirwa ugikuyu na miikarire na mihiriga ni kuhandwo magongona-ini ma uithe na matiri ma mihiriga yanyu ukahandwo kuu ki magongona na nigetha ugetika mugikuyu gikuyu giakitwo ni mihiriga kenda muihuru na o muhiriga uria witũragira na hari o uria maturanagia na andu aria angi na ithuĩ twita mihiriga kenda tugagikorwo tunyitithanite tugatuĩka rũrĩrĩ rwa mũgĩkũyũ ũguo nĩ kuga atĩ tũrĩ tũtirĩ agĩkũyũ tu just like that tũtirĩ agĩkũyũ na rĩu rĩ tondũ nĩ tũrĩ na andũ na tũrĩ na agĩkũyũ na nĩ twahunjire nĩ twathire kũnene kũrĩ merũraya maratwĩrorera kũrĩa angĩ me mabũrũri mangĩ ma kũraihu na nĩ magĩire tuge na gĩthũngũ tugaga kũ-detach nĩ magĩire na detaching ya ũndũire wao na magongona mao na nĩ wakiuga wagweta wega tondũ tũkĩrĩ kenda mũiyũru na nĩ twambĩtwo o tũrĩa rwambagwo hena pillars iria inyitĩrĩire mũgĩkũyũ nĩho ngwendaga tũingĩrie kaũndũ karĩrĩ nĩ ha ũrona mbugi kayatereire mũriha tũkĩaria ũhoro wa magongona na kweheranwo na magongona ma maithe maitũ nginya rĩ tondũ maithe maitũ makinyaga tũgakinya ho rĩ nĩ ũyũ weheririe ikinya ritũ rĩgĩkinya kando wa ikinya rĩrĩ rĩa maithe maitũ nĩguo nginya nginyũkie ũguo nĩ kuga atĩ akinyire ngĩkinya mwanake waku ũrĩa ũrarera ũmũthĩ egũkinya nginyo-inĩ ciaku na rĩu haha nĩho tũkĩte nĩgetha tũcokie rũrĩrĩ rwitũ nginyo-inĩ cia maithe maitũ nginyo-inĩ cia maithe maitũ kũrĩa twateirwo
tugitambrukia kirira kiu giokuri wathi kiu ukuriti hau thutha hanini ni ugukora ati he hindi marika ma wathani na muturire wa mugikuyu waturaga wohanitio ni njoho ya unduire na mageturira na thayu mohanitio ni nduire yao naguo unduire tondu ni ungai ukamagitira ukamagitira ukamahe warie na waraho thine wa ithaka ici twatigirwo ni ya maithe maito riu hindi ria ya rika riri ria muico ria Mwangi Murigaru wa Manduti kwari okurathe ati nigukagia kihingicana no ngai ugoka gukirigicura na hindi iyo niguo muthungu arakinyithia nginyo ciake bururi-ini uyu witu na riu hindi iria muthungu akinyithirie nginyo ciake guku gwitu agiuka na wara wara uria watumire atweherie nginyo-ini cia uithe na cia maithe maitu na ikinya riria agitharia he muthuri murata witu ina rwimbo akoria ati no weheririe giti akiga kiria kingi riu uria weheririe giti kia mutonyi uria watonyaga kirira na akieheria nginyo cia maithe na agikinya nginyo yake ucio niwe watharirie unduire witu na agitharia agituehereria undu twetũragĩra na mwago bũrũri ũyũ witũ ũguo mũgathĩ ũyũ wakuona watũmire witũ ũre na tũkĩũte biũ witũ ũre na ũkĩaga biũ mũgathĩ mugathi uthondeketwo na tubego na hindi iria turaria nawe tondu ni tukiarangagia kaingi ni wiguaga ngikwira ati iyo ni mbugu ndakone ikia mwano-ini waku kana iyo ni mbugu miikie ruga-ini uguo ni kuga ruga ni rurigi ita rurigi naguo natuo tubego ni turia tuikagio ruga-ini nginya tukaya gugatuika mugathi riu ngikuheaga mbugu o muthenya ugaikie kabugu kamwe rucio na tondu matuko ni ngurireri na mithenya ni inagwo ni gukia na gikuyu no gikiugaga ati matuko ni thigo niguo mugathe waku ukaya kuihura uti uyu wene tondu ni munogia ngingo ni bayo mudo tondu ni utunogetie ngingo kwa ihinda inene niguo na ngwiciria wara wagweta wega tondu muthungu ni okire na mawara maingi na urathi ucio tondu ni tugeragia gugithoma na tumabuku na maundu ma unduire witu ukona muthungu ni atakire muno muno ona agwa aria mari na miano hindi iyo amngiona ni moragagwo angi magabucwo kumicina angi makaherithio niki giatumire muthungu ataki hau muno ahutirie hau tondu reke ngwire ungienda kunina uthingu handu no uthingurire uthingu ni kuga ati nyumba ya mugikuyu yakitwo ni ruthingo ruthingo ni kuga ati niruo ruirigo ruria rutumite nyumba iyo ithinge na ungienda ingirie heho kana ingirie huho cia uru no uthingurire riu haria ahutirie o haria amenyire ati wona ndahutia haha ni ndathingura nyumba ino ya mundu uyu na ni nguhota riu kuingira na ndimwathe uria wothe ngwenda tondu kindu kia mbere ambire akihura magongona akieheria magongona na agitucenjaniria na magongona mangi uguo riu ni kuga ati ithuĩ tugituĩka ati tuikarite magongona-ini mangi maria tutoi marongoragia ki na o mundu akiri o muturire wake na miikarire iria o mundu eturagira nayo uguo ni kuga ati ithuĩ turi a gikuyu tuthaithaga ngai ithe wa maithe maitu tukauga ati ngai ithe wa maina maitu makuru maria mari ngotho ati ngai ithe wa Mwangi watumire Mwangi witu angange agituhangira tukigia na waraho na ithaka njega na ngamba noru tukagatha a maithe maitu nake Mwisiraeli akauga ati ngai wa Isaka ngai wa Jakubu tondu ni a maithe mao akamaraha ni undu uria matigire mamwarira uririkane ati ngai ithe wa maithe ona rũrĩrĩ-inĩ rwa Isiraeli nĩ augĩte atĩ nĩ ekũmanina othe na athondeke angĩerũ no tondũ ngai ngoro yake nĩ ĩhutagio nĩ irĩkanĩro na nĩ wa irĩkanĩro rĩ akiuga atĩrĩrĩ aya tiga nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na a maithe mao aya ndamanina na athondeke angĩerũ rĩu ona ithuĩ ngai atwĩhonokeirie na agatũma twĩtũrĩre nĩ ũndũ wa tha na kũririkana irĩkanĩro ciake na a maithe marĩa maitũ makũrũ thayũ ngwĩciria mwĩthikĩrĩria nĩ ũrakĩigua no tũthiĩte o wega ndigenda gũgũte tũthiĩte o wega tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũndũire ona magongona maya ma mũgĩkũyũ marĩa matuaga mũndũ mũgĩkũyũ rĩu njoku tũkĩrĩkĩrĩria na identity ĩno ya mũgĩkũyũ rĩ nĩ tũrona nĩ mũgĩkũyũ wĩho ũĩ atĩ nĩ mũgĩkũyũ no magongona marĩa mũgathĩ ũyũ aneirwo wene uyu wina mbugu ng'eni niguo uramunogia ngingo riu mugikuyu ri tuona ta angikorwo ena kindu gitagwo crisis of identity agakorwo
ni mugikuyu no ona rurimene ruramucanga ndangihota kwandikana gikuyu no ne aragiye githungu mudo yo ni urute wake wa magongona nduri ho araruta mageni tungimwika atia kana ungiuga makinya ma mbere ma mundu nigetha ahote riu kwimenya na ahote guka riu ahote riu kumenya ni mugikuyu ki na identity crisis yenu ethire ri angika atia mbe ujithi na wirikaine riri uri wi mururumoini uyu turi ta kururaraini hau urugamite niguo urega wabe ure uge atiriri ati ngucoka nginyoini cia maithe maitu na haria ngukinya haria mwana wakwa gakinya ri niho hagatuma tucenjie ruriri hehe ndinjiriri ta kuigua uga atiriri o haha ati tutuike ati ni ithwe a muico gutua ciana citu maritwa mathu magithungu niguo tondu ona wa matituaga maritwa maitu tutuike ati ni tugucokia ciana citu cikemenya na ndira na mitugo yao na kuria ciumite mundu akamenya ritwa riake kuria ciaritwo na ndira ciao na nigetha ambiririe gukinya kuma hau na tugakiuga ati kumagwo ni gugicokagwo no riu haria tukirangirio muthiri twambiririe hau turi niguo tutigucenjia maundu mothe tondu ni twakireheirwo uge na cega wa kibiru ni akiugite ati uge woka ri tutikana urege na koguo tutiikiraga gwikira kwigwika matonyo maya tondu no ma no indo njega mundu ndegeikare njaga tutiega guthi na igaragari riu ni tuguhota gukinya nginyo kuma hau na tukorwo tugicet maundu mangi meru uria turituragira twina indo ici tureheirwo ati wona ndagura nguo teno ri tondu iratumirwo ni mundu ungiri kana irekiragwo ni mundu ungiri ingimika atia ndimituithanie na ndimitue ni yakwa kiu ni kiu iyo niyo mbugu iria iho ngari ri ndagura kigaragari ri ngwika atia nigetha kigaragari giki tondu ndiuyi uria mathondekire na nongori iriku ri angi mathondekire ya gukua cimba na ithuĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ tũthũire gĩkuũ mũno na gĩkuũ nĩ thahu ũngĩka atĩa ngari ĩyo ũmĩtherie na ũmĩtue atĩ nĩ yanongorio yaku ya gũkuaga andũ aku niguo niguo thayũ mũno nĩ thayũ nĩ thayũ ĩrĩ ndakena nĩ ndaigua warangĩra wega nĩ thayũ na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ warũnga wega biũ tondũ nĩ ndĩreyũragia ngauga atĩrĩrĩ ĩka tũtangĩtuĩka generation ĩrĩa ya mũico neguo ciana riu citu tucihege maritwa meri ona kaba muhe matatu no mothe makorwo me magikuyu tondu kwiragwo ungienda ona kugarura mundu wambaga kumuhe ritwa tondu riu nikio tuokire tukirwo maya mwina maritwa maya meri ri ongerera ringi riria rituike first name na we muthikiria ni njui first name yaku ri tiri ya gikuyu handu hau ukuona atia na uria urakuhe first name wino na tiri ya gikuyu ri we ndungimuhe riaku arikire rita first name ndukuona hau hena kindu twacenjaniirio riria ndanjuku arikiririe mbugu ino ya uhoro wa ugikuyu na kuga atwire atiriri na ndagika nini niki twacenjaniirio niki giacenjanirio mugikuyu riu agikora haria ri ngurangira na mbugu iyo ngumirangira itari na warie atari itekuhuthira mathaa maingi tondu hindi iria ngai arituhe kanya ni turiikarira njung'wa onawe twariririe kirira kigie maritwa na hinya uria ukoragwo maritwa-ini na hinya uria ukoragwo ati hindi iria mundu agutwara handu ruwi maaini akurikia maaini agucenjia ritwa kune ritwa ringi akunyitithania na ngomi ingi yakwe ni utoi na no oho ni turicoka turangire kirira kiu tondu kirira kiu na gia gikuyu ni githiete kuhanana tondu gikuyu ngunoro ya ugo mundu anyitithanagio na ngara nawe na yekagirwo ruwi na koguo ugakora mundu uria ena secret behind gwika uguo tondu arenda gucenjia identity yaku akuhe mithiire ingi iria yo itari yaku akweherie nginyo-ini cia a maithe manyu wambie gukinya nginyo-ini cia maithe mene aria utoi mitugo yao na ndira ciao meturagira atia koraga mwana agitirwo John no ena mitugo miuru karigagwo ino yaumire ku no ni mitugo agaite kuma hendera cia kuria anyitithanirio naku ni turiragira kirira kiu wega ngai riria rituhe kanya na ni tuguthio turangirite tukionaga kuria tutereire makinya kuria turiire uhoro-ini wigie magongona uhoro-ini wigie macumo ma ndira we mwiroreri ni ngwenda uthikiririe magai ma micii o hamwe na iheo iria ikoragwo iheanitwo micii iria andu magiire gukorwo magikunurirwo nigetha mahote gutibirithia na gutungatira ruriri na utungata ni thayu muno mwiroreri ngwenda tukinyie hau but stay tuned guku nikuo ngwiraga ni wakinyire uhoro-ini wigie kirira na magongona na ona magongona ungienda kana wende kurungwo maundu no uhure thimu ni ngukorwo ngiheana namba ya thimu nigetha uhote gutukinyira
ithayo na ni thayo ruriri thayo muno Nasoka gikuyo garute buri cha kiamaa